girls senior school ciana ciairetu nä irerirwo cinuke na nä wayorona makuĩte mondo magĩthiĩ gwetha mbathi na niĩ ndiendete ũũ kĩrĩa kĩramakia bũrũri-rĩ the alliance nĩ ĩracinire na ĩragoma. Alliance ĩrĩkũ ya boys kana ya girls? Ũngĩona heterĩtũ ya girls nĩ alliance nĩ ya boys. Ha, alliance ndona mathandũkũ mao nĩ ndona macinĩte mathandũkũ. Haya niki ati tone tamu ya kerĩ the alliance etagwo the alliance high school kuria uri athomeire nginya Kimani wa Icũng'wa na andũ angĩ the alliance athomeire kũ the alliance nĩ maracinire rĩu nĩ maũndũ marĩkũ maya hai andũ itũndũri tatwĩre imwe mũrona bũrũri ũhana atĩa Njoroge nĩ ũrĩ wagoma mũno twagomaga mũno no nĩ kũrigwo kone tuo ĩrĩ kone tuo ĩ tarũ ngĩũria nginya arimũ matathomithagia matwĩraga you are here for a reason and a season ndũgũtũra thukuru no rĩu maũndũ nĩ magĩcenjetie ndĩgate andũ mahinyĩrĩrio kana mathi na mbere na gũkomereria rĩrĩ citagwo grievances ciao cithikĩrĩrio maũndũ nĩ macenjetie na mũrorere wa mũrutwo na mũciari na mwarimũ rĩ nĩ wagire gũcenjia but hĩndĩ itũ rĩ ũmwe wakoragwo arĩ ũremi tondũ rĩu hĩndĩ twagomete tũtirarĩa nyama ũcio nĩ ũremi hĩndĩ twagomete tũtirekĩra mũbuto twĩ form 1 ũcio nĩ ũremi rĩu ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ rĩu tonjĩkĩra mũbuto hĩndĩ ciothe ndĩrakĩona nginya athuri magĩkĩra inyatha nyama ũngĩenda kũrĩa ndũrĩa nyama rĩu ona ingĩenda kũrĩa ngũrĩa ĩrĩa yothe ngĩgani ũngĩaga nyama wĩ mwana rĩ wagĩrĩrwo ũrio mwarimũ kana thoguo tiga ũguo na tondũ ũragoma rĩ kwanyu rĩ tarũ nĩ ũragoma na kwanyu mũciĩ gũtirĩ nĩkĩ kũrĩ hĩndĩ ĩyo tũtioĩ rĩu nĩ tũĩ maũndũ maingĩ tiga niĩ ndarĩa nyama o mũthenya na Kamau niĩ ndatũrana niĩ ndiendaga nyama either way but tũraiga atĩrĩrĩ tũtingĩ mĩaka ĩyo mĩrongo mĩigana ona mĩthiru rĩ tũtingĩringithania na rĩu no thaa ici kwĩna maũndũ maranindi kwatendwo na tondũ ndũngĩaiguire thukuru ta the alliance national school Kĩgoma igua alliance thukuru nene na magacina yani ati mugeni agĩũka Kenya auge ndĩrenda gũthiĩ cukuru agĩtwarwo alliance etiguo iyo nĩ cukuru ya bũrũri ona kwanyu kũrĩa school number 1 ona kwanyu kũrĩa umĩte iyo thukuru ĩtagwo Njoro Boys kũndũ ngĩrigwo nĩyo nĩ ndĩmĩũĩ nĩ Njoro rayume mũciĩ thukuru ũcio kuma tene nĩ wakoragwo na horo cukuru ĩrĩa ĩrarĩa kũrĩa nĩ Elbagon Secondary School ko wathomeire na ithuĩ top school ndikũratika atĩrĩrĩ kũratika atĩrĩrĩ kũrĩa alliance rĩ CCTV footage captured 2 boys burning the store and that 8 more were arrested after later colluding with the 2 hey ta imagine ciana citũ tigai kũgoma please aca ona mwagoma rĩ tigai gũthũkia indo please kũgoma nĩ kuga atĩrĩrĩ he ũndũ taramũkenia njĩra njega ya kuga ũndũ taramũkenia rĩ no ona no mũrege gũthiĩ kĩrathi no mũtigacine ona mũtigathũkangie kĩndũ na ndĩmwĩra atĩrĩrĩ mũtigĩrĩirwo ihiga nĩ mũrakũra nĩ mũgakinya tũrĩ you see the problem nĩ rĩrĩ ona mwacina thukuru rĩ aciari nĩo marĩrĩha thirĩ ũrĩkũ thoguo na nyũkwa nĩo marĩrĩha please gĩthomo nĩ kĩa mĩaka igana Njoroge ĩna tarĩu kuma rĩrĩa warĩkire cukuru Njoroge rĩ mĩaka mĩingĩ nĩ mĩaka kwĩ 30 nĩ ndahũrĩrwo nginya ngengere ndahũrĩrwo ngengere kwĩrwo tamaka mũndũ nginya andũ amwe tuonaga thukuru marĩ a bata mũno tondũ nĩo matũhũraga na gũtũkunyanga na tũrathoma nao na tũkona metagwo rĩu thikũ ici maretwo soci nĩ andũ arĩa soci rĩu atĩ nĩwe ũĩkaine mũno rĩu thukuru nĩ socialite kana kĩndũ ta kĩu no nĩ kiugo soci gĩgatinio kana nĩwe celebrate wa thukuru acio tuonaga me celebrate ma thukuru rĩ ũmũthĩ ona tũtacemania nao na nĩo mahikaga mwarĩ mũkiuma thukuru makoma marĩa hiku mũngĩona na thutha wa mĩaka ĩrĩa akoragwo na twana twĩrĩ akona ciana aingĩ rĩu nĩ cũcũ angorwo rĩngĩ nĩ mwanake ũcio wonaga agĩtua kuo akĩmũhũraga akĩhũraga ciana iria ingĩ mwarĩkia thukuru nĩ ũkaga gũkũhoya kanyamũ ũririkane atĩ wĩna mĩaka mĩingĩ mwana ũyũ mwana wa mĩaka 10 na kĩ aya nĩ ta mĩaka igana 16 17 athiĩte mũno 18 ũrĩa mũkũrũ piũ high school nĩ rekehe mwaka ũyũ mĩaka igana rĩmwe tuge agakua ena mĩaka igana atigia 83 mĩaka 83 guti mũndũ gakũhũrĩra ngengere kwĩra atĩ thaa cia kũrĩa nĩ ciakinya atĩ agaikara hana tiga gũthũkia wasichana wetu na wavulana ambao mko shuleni tunaongelesha kwa Kiswahili tafadhali kama unasikia umekosewa na mwalimu ama shule wacha kuchoma shule don't burn the school just you can even demonstrate but don't burn the school don't kill don't burn wakerĩ no nyende atongoria aitũ mecirie ũhoro wa watho wa thukuru agĩkorwo handũ habatiĩ gũcenjio haberegenywo agĩkorwo wĩyathi mũingĩ rĩ ũrorwo
na kiboko kirorwo kana no gicoke kana ni atia we athio muinge nginya gwi ciana ri acha Njoroge ona vyo ciarito na mahetia Kamau wetirwo mwana waku ena thina thukuru uraiga mwana wakwa ndangika uguo inyo ari muni mukonera mwana wakwa ni mwana wakwa ni mwega ni athia kanitha ni athia